Kanitha-inĩ wa PCA Kalou Nyandarua nĩkuo komishona wa IEBC Anderito aragomanĩte na anyiti itemi matiganĩte kwarĩra mĩtaratara ya kuha mũingĩ kwĩyandĩkithia ta aikia a kura, kũrĩa augĩte mĩhang'o ĩyo nĩ ĩkoretwo ĩkĩgucia mũno kaunti-inĩ ya Nyandarua. Tume 21 tukinye 100% ya andũ arĩa megũkorwo meyandĩkithĩtie, tondũ Nyandarua ĩna andũ aingĩ na meku arĩa mateyandĩkithĩtie, na nĩkĩo twakĩaria twauga andũ arĩa matoete ibande angĩ nĩ mathire makĩandĩkithia ibande na ikirehwo, na ingĩ ikoragwo igukwa county commissioner kuri andũ arĩa mandĩkithagia ibande, ingĩ nĩ igwa cibũ na andũ matiũkĩte makoya ibande icio metĩkĩre kuoya ibande nĩgetha moya ibande metĩkĩre kwĩyandĩkithia. Augĩte mĩhang'o ya wandĩkithia wa aikia a kura gĩcigo-inĩ kĩa Kalou nĩ ĩrĩkĩtie kũrũgamio kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa mũmbunge David Kĩaraho, mĩhang'o ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũcokereria thutha wa ithurano nini gũtabanio. Ũguo kwa handũ hena by-election register yambaga kũhingwo, no kwarĩkia kwĩyandĩkithio, kwarĩkia by-election yarĩkia gũthira, andũ a Kalou nĩ makahingũrĩrwo o thikũ 30 nao meyandĩkithie, ũguo matigakorwo na wasiwasi atĩ nĩ matigĩtwo. Gũkĩrĩ ũguo orĩtie aikari a icigo iria ingĩ cia Nyandarua gũthiĩ na mbere kwĩyandĩkithia ta aikia a kura, komishona wa Nyandarua Abdirazak Jardesa akiuga kũhĩtũkĩra maabitha a wathani wa matũra nĩ magũkorwo magĩkinyĩra ene makĩria ma ibande 8,000 iria citoetwo wabici-inĩ cia wandĩkithia wa andũ. Andũ arĩa othe mateyandĩkithĩtie tũkũmakinyĩra kũu marĩ, okorwo tũkũmakora makanitha-inĩ, atongoria a kanitha nĩ matwĩra nĩ megũtwĩtĩkĩria tũke makanitha-inĩ nĩgetha andũ acio meyandĩkithie. Okorwo tũkũmakora ndũnyũ kana tũkũmakora macukuru kana tũkũmakora njĩra-inĩ. Kulikuwa na ile issue ya IDs ambao tuko na kama 8,000 ambao ziko katika ofisi ya registrar, na hizo pia tutatarmusha paka the assistant chief level ili waweze pia kuwa traced wale ambao wameapply ili waweze kupata hiyo kitambulisho, alafu pia waweze kukata mambo ya kadi ya kura. Tutasaidiana hasa na vijana hapa kuhakikisha kwamba kura zetu zinapigwa kwa njia ya amani bila chochote ambazo zinaweza kukaidi mambo ya gunism. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Inaitwa convenience of voting.